Hindi ya tene muciari atwirionetie mwana wa kahii kugaye munini niguo kurakamathira nyumba yake. Aciari a thikũ ici ni undu wa mahinda gucenjia, mihango mingi ni maimite mieke ya mukuruga ya wonie muruna. Thuri agakorwo kaingi na kaingi ndarakorwo agikorwo akinyitana na ciana ciake cia tuhii, tondu kaingi wira akoe wira wa kwandikwo, okaga hwaini ako ni kuria gwi TV akerorera TV, agathoma ngatheti, na no wega no meranire atia na mwanake wake. Ugikuyu-ini ni kwari ngeko, kirumi na mugiro. Andu aingi a thikũ ici maundu macio matimathingataga. Ungikora mundu aima system-ini for all those years primary na ndanakorwo hota kwitetera, gwikorwo confidence kuma uria arekira, uria aroererwo ni arimu na system-ini, ona uma njari ndariguage na confidence. No riri hena mwihoko. Hena mwihoko, na mwihoko wa mbere ni haha no njerie na umiriru muno makiria ati mwihoko wa mbere ugucoka o mucii. No kahii gatuika mwanake ni athie high school, kaingi na kaingi ni makoragwo mundu agakorwo na ka freedom kanene ati ni mwanake, na ka freedom kau ringi na ringi ni gathukagia ona muthiire wa thukuru, muikarire wa maisha, ona mekwenda kugitirwo o ta iritu. Undu uria uigite atumia mbere ni kuhota kwiyaria maundu-ini manini na manene. Mahotaga nginya kuungana hamwe kuma icigo na mabururi ngurani gutwarithia na mbere agenda ya mwana wa kairitu. Micemanio ya Beijing na ya Mexico ni imwe ya micemanio iyo. Hihi kahinda ka muthuri kwiyaria ni gakinyite? We ona agite kuiganira nderire Ngai na stress, nderire Ngai ariro niri na ni abatie kwiyaria. Uguo ri ni tukubatara gutindikiriria arume. In fact na ndi athomithia arume ri ndimathomithagia kaundu kamwe, ni ndimathomithagia kindu gitagwo kwiyaria. Uguo ni tukoragwo tuki encourage tuiritu muno kumariria mathukuru-ini, gukorwo na cikaro ndiganu tukamariria, ona riria iritu moka gucera gwitu na tukamariria muno. Ndiui kana thuri ni mekaga uguo. Kuga ni noru ti kuge thinjwo. Mitaratara iria gathikitwo gutugiria mwana wa kairitu ndiagirire guteanirio, no hari bata gwikira thing'o cio hari gutugiria ihoto cia mwana wa kahii. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.